Nĩ onjoria thoko-inĩ ya Gĩtangwanyi mwena wa Elementaita makĩrũrũngana thutha wa mwako wa thoko ya ngoroba gũtĩrio na gũthamio kuma itũra-inĩ rĩao nĩ kumana na kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ mbara ya gũthima na icoka gatagatĩ-inĩ ga atongoria. Nĩ tuokire na tũgĩcemania mũcemanio kũndũ gũkũ na tũgĩtuĩka nĩ tũgwakĩrwo thoko na tũkĩrwo nĩ tũkũheo mũthenya ũrĩa tũgũtharia kioski ici nĩgetha twakĩrwo thoko. Nĩ twagĩire na kwĩharĩria kũnene mũno tũrĩ atumia nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nginya wa kurĩrwo nginya wa mathĩna maingĩ. No thutha wa niĩ kũhũra thimũ kũrĩ obici ya mũmbunge, obici ya MCA, obici ya governor na obici ya cibũ, kũratuĩka atĩ thoko ndĩgwakwo Gĩtangwanyi, na wabici ĩrĩa yumĩte na ndeto icio nĩ wabici ya mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge Maritha Wangari. Kũringana na onjoria aya, thoko ĩno ĩkoretwo na wĩingĩ wa andũ, ndeto ĩrĩa yagucĩrĩirie mũbango wa kũmĩandandũra nĩguo kwehereria onjoria aya thĩna wa kurĩrwo makĩendia. Ĩndĩ gũkinyĩria rĩu onjoria aya matirĩ na wĩki o tiga kwĩrorera mbara cia ũteti iria ithingithĩtie matanya mao ma kũgunĩka na thoko kuma kũrĩ thirikari nene. Governor aratũma County Secretary Dr. Mwaura, waziri wake wa biashara Mheshimiwa Kuria na andũ a mbunge mararĩ mũcemanio-inĩ ũcio na maraiguanĩra thoko yakwo gũkũ. Thutha ũcio rĩ kũragarũrũka mũmbunge aragarũra thoko ĩno yakwo gũkũ, ndiũ kĩrĩa kĩramũrĩire, ndiũ kana arakĩonire kwĩna andũ hihi rĩngĩ marenda gũkorwo makĩaga kũmũkĩra na akĩronere yake na kweheria thoko ĩno gũkũ. Ũtongoria wa thoko ĩno rĩu ũrenda atongoria athure mekinyie na kwaranĩria nao nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Elementaita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.